Kenya sio nchi ya rege na bangi na waganga. Kenya ni nchi ya Mungu na maombi. Atongoria Tangatanga na atongoria kĩndini kuga mĩcemanio ĩrathiĩ na mbere ya BBI yahota kũrehe ngayũkano handũ ha ũrũmwe gatagatĩ ka mũingĩ. Abunge anana kuma mwena wa North Eastern kũhũngwo mahũri igũrũ rĩgiĩ icera rĩao rĩa thiri bũrũri-inĩ wa Somalia. Gavana tũngĩgathiĩ Kitui nawe please ndũkanauge tũingatwo tondũ tũrĩ a mũciĩ ũmwe. Mũmbunge wa Kikuyu Kimani wa Icũng'wa gũkĩrĩra gavana wa kaunti ya Kiambu Ndagĩtarĩ James Nyoro